Taũni-inĩ ĩno ya Kĩgeto-inĩ na ĩrĩa ĩkoragwo wadi-inĩ ya Gaturi Kĩharũ nĩkuo thoko ĩno njerũ ĩtanyĩtwo gwakwo. Mũmbunge wa Murang'a Betty Maina no ũrĩa ũrugũrĩtie waki wayo akiuga kũhũthĩra kĩgĩna kĩa GAF. Thoko ĩyo tũmĩbanjĩtĩire 3.2 million nĩgetha mathondekerwo shade na thoko very decent na mathondekerwo kĩoro kĩrĩa marĩthiaga gwĩteithia na no ngũkorwo ngĩmongerera matangi merĩ ma maĩ nĩ ũndũ wa ũtheru nĩgetha makorwo magĩtwarithia maũndũ mao mena ũtheru. Kũringana na MCA wa wadi ĩno ya Gaturi Gathee Wanjeri, thoko ĩno ĩkwarahũra wonjoria to Kĩgeto-inĩ tu amu nĩ nginya matũra marĩa marigicĩirie, akĩũria andũ gũcoka mĩgũnda nĩguo mendagie magetha mao thoko-inĩ ĩno. Nĩ kũhingũra mena maũndũ megiĩ ũrĩmi kũndũ gwĩtagwo agriculture, marigũ, ndũma, rĩu thaa ici andũ marajagĩria harĩa barabara, rĩu nĩmekwenda kũingĩra gũkũ thoko makona thoko ina kĩrathi kĩrĩa kĩagĩrĩire. Ona gũkĩrĩ ũguo atongoria erĩ nĩ matarĩirie bata wa thirikari nene kũhĩtũkĩra ministry ya maĩ kũnyitanĩra na thirikari ya kaunti nĩguo ĩtambĩrie mũingĩ wa gũkũ maĩ ma kũnyua na ma kũrĩma. Thirikari rungu rwa kambuni ĩtagwo Athi Water kwĩna project ĩtarĩ ĩrakinyĩra andũ ĩtagwo Gatango Water Project ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩhe mũikari wa Gaturi maĩ na no tũhoe thirikari nene ma fast track project icio mothe mateithie ũrĩmi nĩgetha nginya thoko teno ĩkorwo ĩna indo nyingĩ mũno cia kwendia iria tũrutaga mĩgũnda-inĩ itũ. Nĩ tabarĩra ĩkenereirwo nĩ mũingĩ kuona kũrĩ mekũheo mawĩra ma moko gũkũ mwene kandarathi akiuga waki wayo kũhũthĩra kahinda ka mĩeri 3 tu. Ũguo nĩ thoko ĩgũkorwo very comfortable na ĩteithie aikari a itũra rĩrĩ. Rĩu nona tũngĩakĩrwo thoko njega nĩ tũrĩhotaga kumĩria indo na njĩra njega. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩgeto-inĩ Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.